Ruhonge rwa KURAMATA MITITU bũrũri-inĩ KFS nĩrũteanĩire riboti cia kweherio kwa mĩtitũ ĩrĩ kuma ngathĩti-inĩ ya thirikari na kũmĩgarũra ta mĩgũnda ya andũ kĩũmbe. Kũringana na marũa marĩa maratuĩkaga moimĩte kũrĩ wabici ya minista wa kĩgĩna makĩũria minista wa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie kweheria mĩtitũ ya Kitalale na Kapolet, ngathĩti-inĩ ya thirikari ĩkorwo ĩkĩgaĩrwo aikari ta ũrĩa president endekithĩtie. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa KFS Alex LEMARKOKO oigĩte maya nĩ maheni. No, there's no gazettement that has taken place in Kitalale. Those documentations may not be authentic. Mĩtitũ ya Kitalale na Kapolet nĩ ĩmwe ya gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana kĩa mĩtitũ kaunti-inĩ ya Trans Nzoia ĩrĩa nĩ makĩria ma eka 260,000 na yandĩkithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari ciũria cikeyumĩria ciĩgiĩ matanya ma thirikari ma gũkinyĩria gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana kĩa mĩtitũ bũrũri-inĩ kũngĩkinyanĩra atĩ angĩkorwo marũa maya nĩ mama. We have embarked in the strategy, 30% strategy. We actually have put our budget for fencing most of our forests that are threatened. Fencing is going on now in Kakamega. We have started. Mau, of course, Mount Kenya is almost completely fenced. Aberdare is the same. And we are moving in now to the other ecosystems. Maya magĩthiaga na mbere Kenya nĩ nyitanĩire na thirikari ya Faranja kũgacĩrithia mĩtambo na indo cia kũhũrana na mĩaki mĩtitũ-inĩ kũrĩa ngirimiti ya mũigana wa ciringi birioni 3.2 ĩkĩranĩirwo. Project cost is 22 million euros with the funding from the government of France. The funding is a concessional loan payable over that 5 years with a 14-year grace period at an interest rate of 0.0161%. Ngirimiti ĩno ĩkĩranĩirwo gatagatĩ ga KFS na thirikari ya Faranja ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ minista wa ũkũria wa nanja wa bũrũri na ĩgũkorwo ĩkĩhutia eka mirioni 1.9 cia mĩtitũ ya Mau, Aberdare na Mount Kenya, kamera cia CCTV na mĩtambo ĩngĩ ya kĩrĩu ya kũhũrana na mĩaki ĩkĩgathĩkwo. And these equipment and stations will be used to give a real-time monitoring of fires and is able to detect smoke as far as 18 kilometers away. LEMARKOKO oigĩte mĩaki nĩ ũgwati bũrũri-inĩ kũrĩa makĩria ma eka 300,000 cianangĩtwo thĩinĩ wa kaunti 20 akĩhithũria nĩ makĩria ma mĩaki 257. It is really about the loss of investments. We have lost plantations that are worth billions of shillings. We have also had fires escaping into built-up areas in major urban areas, and we even have a case that has been going on for a fire that escaped from Menengai forest into Milimani areas of Nakuru, and we have issues now with the owners of those homesteads. Ũcenjia wa rĩera na ciĩko cia andũ nĩ kĩhumo kĩnene kĩa mĩaki rĩu thirikari ĩkĩnyitanĩra na aikari kũhũrana na mĩaki ĩno. We have actually about 20 counties that are vulnerable, mainly in Mau Conservancy, Nakuru, Laikipia, Nyeri, Nyandarua, Samburu. When it comes to North Rift, Wasingishu, we also have in Mount Kenya. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.